Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na kwaria ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Rathima Uhuru Kenyatta, rathima Uhuru Kenyatta, mũthamaki wa Gĩkũyũ. Athuri aya nĩ mokereire atongoria arĩa makoretwo makĩagĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo, makĩmaririkania atĩ Uhuru Kenyatta athurirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. Ta mũtongoria wa bũrũri, mũtongoria wa rũrĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ na maũndũ marĩa maingĩ anatwĩkĩra twĩ thutha wake na nĩ tũramũ-support na tũmwĩre gũkirĩrĩria gwake o ũguo aronanirie hĩndĩ ĩrĩa arumirwo nĩ ndũrĩrĩ, nĩ aronanirie ũgima mũnene mũno, tondũ mũthamaki tiga gũikagio kara ritho kana iniũrũ, na twagĩrĩirwo nĩ kũmwathĩkĩra ithuothe kanini na kanene, tumuhe gĩtĩo ithuothe kanini na kanene. Harĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, athuri aya magĩkinyĩrĩria atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nowe ũgakorwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ona thutha wa ithurano cia mwaka wa 2020. Kiugo kĩa mũico kĩa rũrĩrĩ gĩgakorwo nake. Andũ nĩ matige gũtiga magĩka siasa cia mĩrengo, no tuge ũrĩa we nĩwe agakorwo agĩtuonia njĩra tukagera nĩyo tukoya na tũmĩrũmie na tũmĩgere na tatigĩte gĩtĩ mĩaka yake yathira. Ithuĩ tũtiũĩ mũndũ ũngĩ, tũrigua kũrĩ andũ metagwo Ruto na nĩ deputy wa president arageria kũthi mbere ya president gwĩtuaga nĩwe president, nĩerwe atigane na mũtugo ũcio na tũmwĩre na Uhuru ebera twahota gũkamũrega onake twĩkĩre mũndũ ũngĩ. Ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Kirinyaga, athuri makĩranĩra atĩ gũtirĩ mũtongoria ũgathurwo atathũrimĩtwo na akahĩtũkio nĩ kĩama gĩkĩ, no atongoria arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ maheane gĩtĩo na marutithanie wĩra. Na Kirinyaga kuna andũ marathogia Kirinyaga na nĩ tũrarega. Athuri arĩa angĩ a Kirinyaga menda wega moke tũnyitane, tũtige gwatũkana nĩgetha twarage na mũgambo ũyũ. Ciĩgiĩ gũbunjwo kwa mbunge, athuri aya makiuga atĩrĩrĩ tirĩ ihinda rĩega rĩa gũtabania mogarũrũku macio. Rĩu ũrĩa tũroria tũkĩrĩnya tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ Maraga nĩwe mũnene gũkĩra president kana ndũĩ? Rĩrĩa twathurire president Uhuru Kenyatta, ithuĩ tũtiramenya Maraga aruma nakũ, tondũ Maraga andĩkĩtwo nĩ Kenyatta, kaĩ atuĩka mũnene gũkĩra ũrĩa twathurire. Maraga nĩ erwenduke peacefully, tũrigua nĩ araritaya, nĩ atige gũtiga chafu thirikari ya Uhuru. O rũrĩrĩ nĩ rũrĩ athuri arĩa maheanaga mwerekera na magakorwo makĩiguĩka kũrĩ rũrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩria athuri kuma kaunti ya Kirinyaga makorwo makĩruta mwerekera wa ũtongoria kaunti-inĩ ĩno, magĩkinyĩrĩria atĩ no nginyagia atongoria othe makorwo mena wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.